nĩ kĩrathimo. Nwega muno ndu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ nĩ twaingĩra iharo na iharo nĩ rona nginya nĩ twacenjia mood nĩ gũkena makĩria tondũ rĩu haha ndũgĩũka ningĩ ũtukĩte tarĩ mathiko wathiĩ na twathiĩ kĩharo rĩu koguo tũgũkorwo tũgĩkena kĩharo gĩkĩ gitũ twĩtaga Inooro Rũcinĩ Stadium. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa Jamhuri, andũ a diaspora metaga Kenya Jamhuri, arĩa mwĩ diaspora karibuni sana twarie ciĩgiĩ ũhoro wa mathako. Rĩu gũkũ gwitũ Kenya gũkũ Jamhuri tũrakena mũno tondũ mbĩtĩka cia CHAN no irathiĩ na mbere na already Kenya nĩ ĩthakĩte ngucanio igĩrĩ cia gĩkundi kĩa A. Nĩ tũgũkwĩra ũrĩa kũrahanaga na ũrĩa gũkoretwo kuhana no ni ndiko ndĩ wika haha manjira team manager nĩ ngoragwo na captain na super lady ũrĩa kwenda kwambĩrĩria nĩ ambĩrĩrie ladies first. Sawa. Umuthi ni ladies first, no, Yes. ni sawa. Yes. Kwero atia? Gũtirĩ na kaũru. Wena weekend njega. Ũrarĩ na wiki njega. Weekend njega. Na Na wiki njega. Tugacokeria Ngai ngatho na makĩria nĩ gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ. Tukona mbĩtĩka cia CHAN kĩambĩrĩria igakorwo ithiĩte wega mũno. Na thengia wa mbĩtĩka cia CHAN tukona maũndũ mangĩ tondũ mathako mangĩ matikĩrũgamĩte. No maragĩthiĩ na mbere irabu kũrĩa Rũraya no irathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia rigi ya EPL. Icio nĩ tũkũheo nĩ Rang'o. Na makĩria kũgũra athaki. Thuguri ya athaki. Tigana inani, leave me alone. Thuguri ya athaki. Yes. Arodo mwe tuko tukimurika riri Njoroge mbĩtĩka cia mathukuru ma secondary ma East Africa. Cirambia kiumia gĩkĩ tũraingĩra akũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega tukumurika ũrĩa draw ĩkĩtwo. Arodo mwe kwĩna airĩtu aitũ marĩ okũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria marathaka volleyball ya under 20 ona no tũkũrora ũrĩa makoretwo magĩka tondũ nao makoretwo magĩthaka thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ mamwe ma maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩ ya mathako other than CHAN. Ngina nyambe ngũrie kĩũria ũtanathi kwĩ Rang'o rĩu. CHAN nĩ capture mood ya Kenya rĩu. Kana itigetie hanini ni he andu tukinyite he andu tukinyite riu na ona tiho tweciragĩria ona kurigana tukiaria haha kiumia kĩrĩa kĩngĩ tuonaga ta andũ matayũkĩtie ũhoro ũyũ niki kĩrathi na mbere bũrũri andũ nĩ matihana ta marĩa wĩa no rĩu wathoma mudi na warora nginya population ĩrĩa yarĩ Kasarani Hwaĩ no gĩtanya rĩu harĩa population igakorwo ikinyite mũthenya wa kiumia tũgĩthaka na Morocco ngwĩciria rĩu mathenya marĩa tũrona kũrĩa kĩrĩa Kasarani kwena kũndũ gũtarĩ na andũ ngwĩciria rĩu tũgũthiĩ tũreketwo tũihũrie kũihũria. Captain. Yes. Kohana atia. Na ndikonja nyambe ngure ndegwiro kiripoti riu na githungu. Riu ndiataria waragia Kĩnjaruo, ukaria Gĩkũyũ, ukaria Gĩthweri na ndirakwĩgira na githungu. Nĩrĩkũ ingitagwetete hau? Nĩndĩreruta Gĩkalenjin. Nĩnderuta Gĩkalenjin. Haya, karibu sana. Asante. Iwe wiki yakwa irahanaga atia? Wiki yakwa nĩ irarĩ njega, especially tukiuma haha twakoretwo tukiaria ũhoro wa CHAN iria ciarĩ ciũke cianjagia Sunday twarĩ na show Friday. So wiki yakwa nĩ ikoretwo ĩ njega mũno na on items iria Eunice yagweta nĩ turarĩ na gĩikaro mũthenya wa ira na ministry ya ũgitĩri ĩkĩgeria kurehe mitaratara kana kugathika mitaratara ya gutigirira ni makinyanĩria gukinyanĩria mikakati reko ikiritwo ni kiama gĩa CAF hindi ya mbĩtĩka itha cia AFCON kana cia CHAN na maraugire last time ni monire ni macereirwo muno ku dispatch andu megwitwo stewards marĩ mako kĩharo thaa 4 no magĩcererwo nikio tuonire kwagĩa na stampede no maraugire maũndũ macio nĩ marĩkĩtie gũcorrectwo. So macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tukĩra mwĩroreri witũ. And on the same note ndaigua Eunice akiuga nĩ kũrarĩ na mathenya kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo na Kasarani na tukiaria na Musonye ira araugire gũtirĩ hĩndĩ kĩharo gĩgetĩkĩrio kĩihũre 100% tondũ aratwĩraga kĩharo gĩa Kasarani nĩ 48,000 seater capacity ĩrĩa mahetwo nĩ CAF but nĩ 60,000 koroke ihura fio nĩ 60,000 nĩ 60 no rĩu muhetwo 48 rĩ mutibatie kwendia tigiti ciothe 48 nĩ ũndũ wa security so mũkũrĩnjĩra between 38,000 mũgĩũka hau 40. Haya riu wakamira twikite maundu mothe mugure na gitio kinene ri tutambe tuone ngucanio ya Kenya ya thakire Hwaĩ na Angola tuone highlights tiko tambe tuone highlights ya ngucanio ya muthenya wa ira gatagati ka Harambee Stars na Angola irari ngucanio ya keri ya gikundi kia A muthenya wa ira kũrĩa kĩharĩrĩria gĩa Kasarani. Cities around East Africa, but most notably right now at the Moi International Sports Center in the capital of Kenya, Nairobi. If there's one thing that the Kenyan side will say they have today, it's again the benefit of an almost full to capacity stadium. Quite unexpectedly during the week, here is a turn, putting it onto the left footer. Binds beaten. Angola will draw the first blood. The old
who previously played for Cape Town City, Joe Palencia, gets a very, very sweet delivery from the right side. They are still trying to get Edward onto the ball. Who turns it back? Oh well, the referee says nothing doing here. There's a little bit of a tap on the ankles on the back with the tackle coming from behind. It's a goal! Harambee Stars are flung back into the game as the top scorer puts it in the net. Austin Odhiambo again for Kenya's Harambee Stars. Sylvester Ahono plays it back to the goalkeeper. Some tense moments for the Kenyan defense. It's going to be a foul. And depending on the result and outcome, we will know whether an indirect free kick will be taken. I am trying to find out what is being said here. It's a red card. ni uria ngucanio gatagati ka Harambee Stars magithakaira na Angola muthenya wa ira na nigwenda kwamba kugwa tactically red card ino ni thurereheria ni thina wa kwireherera kuringana na ndona kirorera video iyo urari thina wa kwireherera tondu mbere kwa hingwo ri Sylvester Wino arathakeire Omondi Brian Omondi mufira na the moment Omondi aranyitire mufira ucio ri Omija aratengeria mwena wa right kumuhingurira space Abu Domar na kera higura kianda so ni arari na option igire cia guthakira Omija kana Abu Domar nowe aracagurire guthaka na haria risk pio alafu pass iyo ri dana heana maguru-ini tondu kanda ino irategirwo ri irari mbere yo na makinya ta meri mbere ya Nabuire so it was wrong move na gwiciria ni gupanic arapanikite tondu warora aheo pass ya mbere ya rugamia ri athi kurugamia ringi ri ara miss mufiro rathi mbere hani so I think araheanire pass iyo ni undu wa gutense but it was mistake but ni turacokia ngatho na kuria mitandao-ini ndirona andu makiuga uria ni arakuireire timu tondu konda anatega jamo ucio ri it was a clean goal yeah na what are we learning kuringana na uria tuthakite ngucanio gatagati ka ya mbere na DRC Congo neno ya timu wetwo Angola what have you noted ukiringithania na kwa sababu twambire na ngucanio ya Hawaii gukorwo tugithaka na pressure ya gukorwo turi athaki 10 muthakire wa timu ya Harambee Stars riu ukiringithania na mathakire muthenya wa kiumia ni ukona hena mogaruruku munene muno na ginya ni ukona riu ndu ni gucangamuka ni uria ginya passes iratuka complete uria maragire gubanga muthako na nguririkana mundu gwetwo Ben Makathi akiaria na andikia muhoro thutha wa ngucanio ya Hawaii ni waira kumuturire-ini wake aragire ndari akorwo athakithite kana athakite ngucanio nditu uguo onake we mwenyewe ni ngucire pressure nake ni arari nayo ndareciragia ni tukuhota kunyita draw yo ya 1-1 undu ria turahoyaga ithuothe nigetha tukorwo tukiri handu hakiri hega thini wa group A ukiringithania na uria irabu ingi kana timu Harambee Stars Hawaii ni atuma tuthue mai na ndwara guthira matagero na magira hotirwo ri playing for over 67 minutes muri athuri athaki kenda ithathatu irathekirwo kenda irongereirwo ithathatu ni arongereire ingi to haha ithathatu ni urarugamire so it was a good fight but I think tactically Makathi ni arekirire mikakati miega muno tondu ukirora ginya sabu iria arekire ri ndanekira andu akwa attack muno attacking ararehire oraya Ogam peke yake aya angi ni mundu ungikorwo ni midfield no athake midfield na no athake defense riu ngirora mundu gwitwo Mike Kibwage ni defender no athake ginya midfield koguo guka gwake haria ri uria ni arekite mathabu make tactically akona andu mundu ungitengera midfield hanini no ungicoka defense ani tondu warora riu uria Abu Domar arutwo ri Sylvester Wino aratindikirwo nja hanini Kibwage riu marathaka gatagati na Omija no angikorwo hari andu mangeneti thiini wa this tournament defenders ni Sylvester Wino na mundu gwitwo Omija ni defenders area Gor Mahia so ngwicirio na partnership Harambee Stars ri ni uria makoretwo mamenyeranite kuria thiini wa ligi ya KPL ni hena improvement kuringana na twajiririe na DRC na uria turathakire na
improvement iho Yeah. tondu last time ukirora ni twathakirwo muno ni timu ya DRC no ira ni uraroraga kiria Angola matwara game yao iguru ithuĩ nĩ ithuĩ tũradictateaga tũkama-decidera tũkamĩcokia thĩ twambatia itũ makaremwo nĩ gwĩka to nginya he counter attacks cigana ona tũrekire no rĩu finishing itũ harĩa rĩ nĩyo ĩrarehaga thĩna but tactically Makathi got everything right. Haya mũgũra twĩre rĩu group ihana atĩa tũrũgamĩire ha na chances citũ cia kunya kuta final na tacieho yeah now what do we need to do rĩu gũkinyeria rĩu tũtongorete thĩinĩ wa group A twĩna point inya nao Morocco arĩa matathakĩte ngucanio yao ya kerĩ tũgĩtũngana mũthenya wa kiumia rĩ mena point 3 tondũ nĩ makĩhotire game yao ya mbere magĩthaka na Angola. DR Congo nĩ marahotire gũcoka thĩinĩ wa mũthako mũthenya wa ira matũnganĩte na Zambia akũrĩa Nyayo maramaringa na bao 2 gwa gĩbũgũ. Rĩu nĩ kuga Zambia nĩo marigĩte thĩinĩ wa group ĩno ya A matihotete ngucanio na ĩmwe. Angola nao makĩrĩ na point 1 nĩ ũndũ wa gũkiuma draw na Kenya mũthenya wa ira. Tukiaria haha tugaga nĩ twekaga analysis tukauga tukirora timu ile to expectaga muno cikorwo cigĩikarĩra timu ya Harambee Stars na nĩ twaragia ũhoro wa gũkorwo either tukiuma draw na Congo kana magĩtũhũra ngucanio ya mbere na nĩ tuonaga either tumathe point 1 kana tuhũrwo nĩ DR Congo. Nĩ twakorwo tugocoka tweka mathabu ma gũkorwo Angola tukigeria tukimagutha kana matogothe no turakirutire point kuma kwĩ mwena wa Angola. Timu ya Zambia tubatie gũkorwo tukimagutha tumathe point ciothe 3 na tukihe Zambia nĩ ta tugiga weak link nĩyo weak team nĩyo weakest tukimirora no twakinya kĩharo tukorora gwakwo ũikarĩte na hwaĩ-inĩ ĩyo nĩyo rĩrekirwo nĩ DRC yagũirwo bao 2-0 no na gũtuĩka no nĩ marapushaga mũno no chances ciao no ũraugaga mũthenya waku ndũrakĩrĩ mũthenya waku but they also have mena mũthako mwega na rĩu tũgĩthaka na Morocco mũthenya wa kiumia either Morocco nĩyo ĩroneka ĩkĩrĩa timu ĩrĩa nditũ they will top the group so the rest ithuĩ tũrũĩrĩre namba 2 and as we speak I think the threat itũ so far nĩ DR Congo tondũ ona rĩu nĩ marahotire and assume you know sometimes ithuĩ tũrutaga maoni haha andũ mageciria nĩguo woni witũ wa mũico nĩ kuga tugaga twarora mũbira ũrĩa ũhana nĩ probability ũcoke ũhũrwo tugaga ithuĩ tũrona ũũ no wahũrwo rĩ maumĩrĩra no matũmakie so assume tũngĩhotwo nĩ Morocco on Sunday nayo DR Congo ehote ngucanio yayo rĩ nona rĩu tugacoka Morocco igakorwo na 6 points DR Congo 6 points ithuĩ tugakorwo na 3 points we already have I mean tugakorwo na 4 points so nĩrona hau tugakorwo na namba 3 so game ya mũico rĩ nĩyo ĩka-determine kana nĩ tuga-qualify quarter finals or not no menye tũngĩkahũrwo nĩ Morocco Sunday rĩ tukambindwo tũhũre Zambia nĩgetha tũ-qualify twĩ namba 2 na kĩndũ kĩngĩ tũngĩhoya Morocco ĩtũhotere timu ici ingĩ ciothe yes matuhotera we are better Morocco ĩgathiĩ draw ngucanio na ĩmwe ihote ingĩ ciothe no tukorwo na advantage to avoid defeat haya kĩũria kĩngĩ nĩ kũrarĩ na ũhoro ũcio nĩ mũrarĩ gĩikaro mũthenya wa ira nĩ ngũroragĩra mohoro nĩ mũrarĩ kũrĩa Nyayo National Stadium mũkĩarĩria ũhoro wa mawatho megiĩ ũhoro wa ũgitĩri wa mafans mũthenya wa ira kana thĩinĩ wa ngucanio cigũka nĩkĩ kĩraragĩrĩrio nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ mũno nĩ ban ĩno fine ĩno tũraheirwo nĩ CAF ya 2.5 nĩ ũndũ wa kwagarara mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma security CAF macitaga security protocol ta rĩu he Gĩkũyũ Eunice arahũthĩrire atĩ mũndũ wa nduthi nĩonirwo agĩka mĩnyonyo gatagatĩ-inĩ ka macambĩki macio nĩ akaingĩra ona ti kĩharo no rĩu hena meters iria mũhetwo mũkerwo nduthi ndĩgakĩre haha ngari ndĩgakĩre hana nĩkĩo ũrona tũkĩheo routes iria tũragera nĩgetha ngari tigakuhĩrĩrie kĩharo rĩu CAF nĩ report iraheanire CAF iraheana report yayo rĩu yaheana report rĩ tũrakorwo na mahĩtia nĩ twekire kĩndũ kwagarara mawatho marĩa magathĩkĩtwo ta rĩu parking-inĩ kũgĩa na gĩcanjama ũguo nĩ kuonania harĩ na security protocol yatuĩkire breached ũgakora ningĩ hena tũmaũndũ tũingĩ mũno twekĩkire ta nĩ kũratuĩka wa macambĩki na gũthũkangia indo gũthũkangia waya iria kana cuma iria mĩgĩko iria maigĩirwo hau nĩgetha ũkagĩa na mũtaratara so gũgatuĩka stampede ĩyo kũgĩa rĩ nĩ kũ breach protocol cia na mbica cia macambĩki magĩkati makĩingĩra kĩharo tũmbarĩa tũtwĩkĩragwo rĩ tũmbarĩa tũtwagĩire kũregire rũkũrekirwo watho atĩ no nginya ndũngĩthiĩ kuhĩrĩria kĩharo nginya perimeter yakĩo na nja ũtarĩ na tigiti
Yes. Ona niguo mokira makiguithia toto twa tumai twa cuma twanja na no ituru nituo mageragira uguo mugithi gucekwo tigiti mukaingira nigetha ku avoid muhatikano to mutingikeingira o rimwe so macio na mangi maingire nimo mara kafu irakorire kana iranyitukirie kiama kia FKF na mahitia irahurwo fine ya 2.5 million no irage ikaro-ini na ministry ya ugitiri thuru mwandiki mukaru Raymond Omolo maraugire thina waumanire na gukorwo matia dispatchire stewards on time tondu mabatie makorwo hau by 9 nigetha by 10 gate koci hingure so maraugire matigocokera mahitia mauringi they corrected na mashabiki nao marorio magia na uigiriki na juge magia na mitugo miega nigetha CAF ndigakorwo na thina na ithwe especially hoka ni guthagania mbitika cia gikiro giki ngucira na twambe tugue miario ya PS wa internal security gwitwo Omolo na uyu wa local organizing committee gwitwo Nicholas Musonye twambe tugue miario yao igi horo wa uria ma fans magirio gukoma makibehave mathi haro-ini. Gwitwo Omolo na Musonye nigetha matwire kana makiariria andegika kimurari na kene muraina kule mthenya waira kiariri kia Nyayo National Stadium na Omolo ni PS wa security wa internal security na hindu kana kuongerera ngunda kuongerera atiriri gitumi kia gukorwo na gikaro giki ri ogucenio yeko ni gukorwo na report ya CAF uria kura bururi mure behavior ma fans mashabiki mara behavior kana mitugo yao na migendere yao hindi yo ya gucenio yo na riu gugithurimo uria mashabiki a bururi ma mutugo wao gucenio ya muthenya wa kiumia itu ya mbere ya Harambee Stars magithaka na DR Congo kurugana na bica ucio ni ukuona athaki mashabiki kwaga kurumirira mitaratara ire igibangitwo nekaigwo wega ni CAF magakorwo maratitikana muno kwikundu twonire magiakia miaki minyonyo ya fikifiki ni ugwati kuri mundu mwene na mashabiki maria mangi uhoro wa kwaga gukorwo ati ginya CAF kana afitha a CAF ni marahingiririo kwa assault in fact wena kambuni iragwetwo ya ugitiri ya makorirwo makiinja kana makiguraria afitha wa CAF na ningi kurio na kundu twonire umwe wa agiteri president wa CAF kuma South Africa bakigerio kuhuthira gate kana kihingo kana murango wa VVIP kura mwena wa Kasarani ni mahitia matandatu maria CAF yanyitire bururi wa Kenya kana FKF namo na nikio matocetwo ndosho ya shiringi milioni 2.5 na hwaini ndiraigwa bado kidogo no kurari na uhoro tari stampede uhoro wa muhatikano ucio munene mutitimurano wa mashabiki haro gate-ini imwe na no rutu gweterera tuone report ya afitha wa CAF agiturutira report ya muthenya wa ira tukigwe kana uria gugwithie no mundu gwitwo PS Omolo kira aratindikiriria Kenya ni riri uyu mweke tuhetwo tungia kuhuthira wega tukihariria mbitika cia CHAN twaya kwiyimithia kanya ga kuhariria mbitika cia AFCON tuge merio ya mundu ucio ugo twambe merio soke utaririe wega ni PS wa interior gwitwo Omolo. A lot of enthusiasm, there's a lot of energy that goes into it. I would want to appeal to all our fans to work closely with our security agencies as well as the stewards so that we avoid any damages or any loss. As you know, we have invested a lot of resources in terms of building up the infrastructure, in terms of making the logistical arrangements. I would want to encourage those who are coming to the stadiums that number one, you must have your tickets. So take time to get tickets in good time. The tickets for today have already been issued out. If you do not have a ticket, kindly watch the game from the comfort of your home or any other social place so that only those with tickets should come to the two stadiums so that then it's easier for everybody else. Ucio ni PS wa interior kana wa ugitiri wa thiini Raymond Omolo akiaria thiini wa ikaro na ni urari gikaro kiu ni rathiite ni urari mwandiki wa mohoro kuu feeling ya faini tungekinya ginya kuhurwo ni faini no kiria kiamakia niguo mugure aiga atiriri ati no gukiondu ika affect ginya mwiharire maito ma ngucanio igoka cia AFCON turiyo ni bigger na nene gukira ici na kunene muno tariu nitureragwo ni mundu ati mbere ya fine iyo irutitwo ri
kana gukinyanirio nkuraheanwo fine ri ni kurari na mucamanio very heated gugituika matina kenio ni uria maabitha kana kwagararwo kwa mikakati ya ugitiri na ni kuratuikaga ona no gutunyanwo fine tondu angikorwo ni kuhana uguo group stages ri fine no ibatie guthakirwo guku Kenya no tutunywo na still no affect chances citu cia maybe ona gukana heo ningi guthakithia ku host gucanio ya final hindi ya bitika cia AFCON 2027 so nikio uraigwa PS Omolo akiuria ma fans matuike tolerant na magie na mitugo miega na maigiririke mokage okuona mubira ukagia tigiti waku tene no korwo nduri na tigiti ri ukerorera mubira wi mucie nikio raigwa akiuga ukerorera mubira the comfort of your home ni undu wa ku avoid maundu macio maingi marahanika kuria ta stampede na maundu maria mangi tondu riu horo uyu wa ku harass kana ku assault CAF officials ri ucio ti uhoro wa mafans ucio ni uhoro wa andu aria mahetwo uigiriki wa security no na fans ri mari ona uigiriki wa gutigira gutiragia stampede kuria na gutiragia yes na gutiragia stampede unona indo iria ciaunirwo na icio cibatie uko ikimateithia kuingira kiharo so these one now tutingiuria mafitha a security uyu ni uigiriki wa fan kana mahitia ma fans mari ta andu kiumbe so security officers marore mwena wao na o mafans marore mwena wao nigetha bururi ndugatuike affected hekiru kikwenda kuongerera gia chani nigetha tu no dirikania ya Kenya aruna itu tondu ariri mweke uyu ni mweke mwega na turauga hindi ciothe akoni chani iroka kana AFCON iroka ni mweke mwega wa bururi kwiyendia akunania maundu maria tukuona mo ni chance ginya ya guthondeka utonga na wonjoria wa kirathi kia iguru no angikorwo tukuremwo kwi manage kana kwithingata ithu enyewe ni ta hakwa ndimugure ndathi kiharo fuatera-ini ndorerwo ticket yakwa guide uria gugira thini wa kiharo tumaririkanie mamwe maundu maria tugirite uko tukigira na muthini wa iharo citu iri ciothe twagura tigiti ririkana ndugakue firingi yaku ndugakue horo wa vuvuzera gutire ndarama gutire maundu macio maguthimu kiugagiririe gutire kuo ivandiko cia cioteti yani maundu maria mothe tuhingireirio na turatire tukimanirira tukimacokagira tigirira ni wagura tigiti waku kwetukira website iria original kana iria legit tondu kwina ingi bado cirikuo cia maigirira na wagura tigiti ukurio bia ni turia nime tugukunja na wakinya haria kiara kana gate ni ndukuingira thini wa kiharo koguo turumirire mitaratara we behave ourselves nigetha turute mweke wa gukana host bitika cia AFCON tageria Jatelo Swila na kijaru njuga kana kuigwa oya ore ne athie batigaithi cia rucine ni oya ore Swila haya riu ri ndenda ututware bitika cia under 20 cia volleyball ya airetu irathi na mbere kuria bururi-ini wa twiko Cameroon kana twiko Cameroon Yaounde tuna bitika icio cia airetu matakirite miaka 20 cia gitaru kia Africa na haha ngucanio ici timu cia mbere akorwo ndikuhitia ni ithatu kana igire magakorwo makigata tigiti wa kuingira World Cup ya under 20 ya muthako wa volleyball aya ni iretu itu aria marakiuma maumite mathukuru amwe na ingi ni akuma mwena wa Kwanzanze na aria magethetwo kuma bitika-ini cia mathukuru mekuria rungu rwa mundu gwitwo Barasa Jacqueline no ora matereva sofa mathakite ngucanio inya magithaka ya mbere makigutha Senegal set 3 gwa gifugu magiuka ngucanio ya keri magitugana Cameroon makihuguthwo ni Cameroon set 3 kwa 1 magicoka magithaka na Uganda tukimarima tukimaringa set 3 gwa gifugu muthenya wa ira turathakaga na nyarari cia kuria Misri Egypt ona turamagutha na seti 3 kwa 1 na ngucanio muthe meguthaka na Burundi koguo mweke witu thini wa ngucanio ici na ndio amenya thini wa gitaru kia Africa ona gutuika volleyball twikire othi no ndi tukorwo twa among the team cikaga wega muno Malkia Strikers ta timu ya Cameroon na hikingi mu bururi-ini wa Misri na tareke Julia tirire ino ni under 20 koguo irashiria future ndarigwa tirire ikorwo tukuguthwo ni Cameroon ri na tatu cia guthwo ni Cameroon by the senior level twagianaga na Misri especially irafu-ini Al-Ahly na Kenya Prison KCB icio ni Cameroon ni kitekaga Cameroon gwicire no exposure yao gwicire koragwo kana tondu me mucie na of course me mucie advantage ya ukorwo mugithakira mucie na tugo horo wa exposure horo wa timu citu kurutwo na nja kuona maundu na muonere tofauti na gukorwo makuhiriirie kuria mwena wa Ruraya ri anga ni maumagaraga muno na ringi ginya infrastructure ciao na ari na ringi ina mena cio thini wa bururi wa Cameroon na tugo horo wa North Africa gukorwo matacukitie makinya maingi mbere wa mabũrũri maria turi East Africa in terms of iharo oni makoragwo mekirire na
magathondekera mitaratara miega ku no go tuko tukihurirwo ithui imwe wa East Africa no iheo tukiri onacio no ni ikinya gwa ikinya ni tugakinya hamwe riria haria twiriragiria fair enough nithite wega mathako ma cukuru twambire kurekia national nigetha thie regional ma secondary school games kuri marathiaga na mbere school games rĩu coka ningĩ twĩharĩrie gũthiĩ East Africa nĩguo twarĩ na national kũrĩa Kakamega na no kuo cia East Africa citwo FIESA iracoka wiki ĩno tũraingĩra kwambĩrĩria tarĩki 12 gũikũrũka ũguo nginya tarĩki 23 wa ũyũ wa kanana tukĩrora thukuru iria nene mũno cionetio mwaki iria twamenyerete tene cionetio rũkũngũ he mũndũ watwĩrĩte atĩrĩrĩ mwarimũ ũmwe wa Mount Kenya hĩndĩ twekĩte ng'ano icio matwĩrĩte timu icio ciarĩ ngũthi tene rĩ arimũ arĩa marĩ kuo kana principals rĩ nĩo marĩ na kĩoneki kĩu but rĩu no amwe nĩ mathiĩte retire amwe nĩ mahurũkĩte so mũndũ ahurũka tula kwanja nĩ ndona basketball ndũngĩamweherithie wa Maseno rĩu mũndũ ahurũka akahurũka na kĩroto gĩake kana cenjio cukuru orero agĩtuĩka mũmbunge wa hospital hill kana nĩ apahirika nĩ hospital mũndũ agathi na kĩrĩa gĩake agathi na vision ĩrĩa arĩ nayo so I think that is nĩkĩo kĩratũma timu iria twamenyerete tene ta rĩu gũkũ Central nĩ twarĩ na timu ta gũthi tetu nĩ ekaga wega boys football na volleyball nĩ kuona timu ya bũrũri yarutaga athaki aingĩ kũu Nyĩrĩ no ũgakora rĩu timu icio ititũraga ona kwa Nyandarua gwakĩrĩ na timu etagwo Pasenga ona Olborosat secondary mathaka football nĩ mwarimũ warutirwo kũu ta rĩu ũcio wa Pasenga ahũrwo transfer Pasenga ĩgĩthiĩ thĩ Mr Wanjohi arutwo nĩ Mr Wanjohi arutwo ngũri kata nĩyo yarĩ igũrũ back then athiĩ Olborosat akĩmĩũkĩria auma ningĩ rĩ athiĩ gũkũ gwa Karwembo ndiraririkana rĩtwa nĩ rĩrora Kagonye athi na kũu rĩu nĩ arageria gũkĩria ĩrĩa na Olborosat ĩgĩkua so nĩ mũndũ eherio rĩ agathi maybe na kĩroto kĩrĩa nĩ ta kĩoneki gĩkoragwo gĩkuĩtwo nĩ mwarimũ mũnene na rĩrĩa eherera rĩ nĩ ta thia na kĩoneki kĩu kũrĩa rathiĩ cukuru ragire na mwarimũ ũrenda mathako mũretwo highway Mr Irongo Nduati by the way Mr Irongo Nduati na gukorwo nĩ tũraharĩria ngucanio ici rĩ twĩna timu ithano cia mũbira wa magũrũ tugakorwo ikorwo cikinyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia East Africa tũgĩtongorio nĩ andũ megwĩtwo Musingu andũ megwĩtwo highway ya mũndũ gwĩtwo Irongo Nduati Salimika sana mwalimu athiĩte nĩ gũkinya semi finals tondũ ndarĩ final twĩna mũndũ gwĩtwo twĩna Butere boys na twĩna Agai secondary nĩ ũramaririkana na twina St Joseph's Kitale Jobo acio nio winners national cia Kenya na mwena wa iretu ucio ni football ya imwana mwena wa iretu football twina Butere girls twina ndume gwitwo na Sokol ni Rift Valley twina ndume gwitwo Madira girls acio mari namba 2 mahotirwo ni Butere final aya ni mwaki ni mari na kirabu gitagwo Madira by the way nona Madira eno ya promotirwo ligi-inĩ ya iretu Madira Assassin nĩ Madira Secondary School no mokarigi nĩ metaga Madira Soccer Assassins yes na thukuru wa Kobala Secondary timu imwe ciathire kuta Tartar nĩndikana Tartar nĩ yacindaga mũno ya iretu thuru game ya arũme nĩ yacindaga anake Kakamega Homeboys Kakamega High metaga Green Commandos kwanja mathire ku Dagoreti na Jamhuri na Kamukoji what happened koguo no gwo wajira I think no ari muna goodwill so no tugiuga ati ni horo arutani ni maratete muno ni undu wa igina cia kuremwo nginya no kona nginya ona hena ciana onaga makidemonstrate amwe ni maumaga mwaki biu makiuga ati ona hena mathite kuburithia principal wao Buroti makiuga ati gwake mucie kuga ati ni arendirie game akiuga ati riri wodai na bia cia gutwara ciana national that's another factor gũgatuĩka atĩ rĩu arutani nĩ marendia inyuĩ tũhũrei tondũ ithuĩ tũtingĩona mbia tũtirĩ tigiti cia gũthiĩ na kĩa mũico kĩgiĩ ũhoro ũcio mathako ma thukuru nĩ makoragwo na macambĩki maingĩ mũno ndamenya nĩkĩ by the way na excitement na nginya njiguaga nĩ gũkoragwo na competition nene mũno amongst arimũ na cukuru ona hena kaundu kangĩ bado gakorwo thĩinĩ wa ngucanio icio tondũ macambĩki nĩ mokaga biũ na titarigi ona makoragwo me makĩria marigi ya Kenya Premier League kaundu kangi keho thiu kanu kahota kuithirania maundu macio uhoro wa gukorwo hena athaki we muthaki wa kiri form 3 ndararikia ngenda kimatarikagia especially muthako-ini wa mubira wa maguru mwena wa rume sana mwena wa imwana na basketball yani murutwo ari 2019 form 3 Njoroge agithiji 2025
agĩũkorwo wĩra agĩũkorwo arĩkĩtie university na goka intern But that's true what you're saying. Nĩ wakoraga athaki tau nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩ gwakoragwo mathaki ma cheating na age nĩ yarĩ kĩndũ very rampant no ngũ cia mũndũ magĩthite magĩthiraga tondũ ndĩgwa mwana wa gũciarwo ngatu he mĩaka kũrerwo nĩ 25 kũratikire mũndũ wa cia ndikana 26 and below ndũgĩthaka but he hĩndĩ nyamũ ĩyo KSSA yokĩte na kũgeria gũcab age cheating igithondeka categories igĩrĩ cia under 16 under 19 no ũhoro ũcio ũgĩcoka ũkĩrema nĩ ũndũ wa mbeca ũrakora atĩ cukuru igĩthiĩ thina under 16 thina under 19 ũhoro ũcio ũkĩritũha nĩ ũndũ wa mathaa matengerete thi Murang'a Gen Z Murang'a Gen Z nĩ kũrarĩ no hau hama thukuru ri he thukuru wa kinari wa girls wa rugby athaki mũgwanja ro mwena matongorio nĩ mũrutani wetagwo Madam Jerry na nĩ mwarimu wa gĩthũngũ asalimike sana rita no arakuire gold na arajero na East Africa hakuna kitu kingine no nginya mathii mageke ati no nginya mathii makahotane makimathaga gikombe kia gold na turamendithĩria wega muthako ũcio wa gonya na aruna ao kũrĩa St Teresa kuma Embu Eastern ona marĩ thĩinĩ wa squad ya timu cia iretu cia rugby kana gonya athaki 15 mwena wa Gen Z tournament ni tournament irathi na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a ward itiganĩte mandira tarudi na ithiro wakita wa Sarira niwe majority leader arajira final ĩrĩa yathakirwo Sunday football ya rume yacidwo nĩ Waze FC ĩrĩa yahotire Pirates na bao 1 kwa noti na yaire tukihotwo nĩ Home Girls na mahotire Skyline na bao 2 kwa noti na Kagothire niyo yahocirire Kandara na volleyball iyo ngiwe na wadi iriko kwina thakĩtwo mũthenya wa kiumia kũrĩa Ng'araria Matenjagwo FC ngũcia niyo mahotire mbĩtĩka ya mwena wa arume no rũcio kiumia rũcio nĩ Jumamothi kiumia kũrĩa Mũthithi final ya mbĩtĩka cia Victory Cup niyo icio cia Gen Z andũ megwĩtwo Joy Star magathaka na Mũthithi FC ikereka niyo magathaka final thaa 7 kĩharo-inĩ kĩa Mũthithi na third playoff igakorwo gatagatĩ ga Gĩkondi na All Stars thaa cigana mathaa ma rũcinĩ thaa 7 nĩgetha final ithakwo thaa 9 thĩinĩ wa kĩharo kĩu kĩa Mũthithi irathi na mbere guothe kaunti-inĩ ya Murang'a ngucanio cia Gen Z nĩ ũndũ wa mathaa rĩ reke tũthiĩ majuu kidogo kuna ngucanio irathako cia kĩũra tana tu irathi na mbere kwĩharĩria tabetire Arsenal magĩthaka ngucanio ya ndora tuĩke macinani mũndũ wa mathaa tũtigia ndagĩka igĩrĩ na tũtingĩhutie tũngĩa kũhutia athaki na timu ĩrĩa harĩria before njoketie kĩu rĩ gwĩgũteanga wakati tũrĩ o hau kĩũria-inĩ gĩaku before tũcoketie njoketie kĩu rĩ Saturday no ya rũciũ timu ya Liverpool nĩ ĩrathaka na Crystal Palace nĩ rũciũ kana Sunday nĩ Sunday tarĩki 9 Mũthenya mweri 8 rĩcio nĩ mweri 10 kũhingũra kĩmera na ĩkoragwo ĩ-curtain raiser on the same road ndiramenya hau Arsenal no enda njokere mũno no inyuĩ rĩrĩa mwahurwo na Spurs mũtiĩtĩkire twarie harĩ season hĩtũku tari horo wa mĩbira wa Arsenal nĩ yathakire na Villarreal na ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa wĩna kanya ga gũ prepare rĩ you try to kuona ũngĩaga timu yaku ya mbere rĩ timu yaku B ĩngĩka atĩa nĩ tuonire Arteta akĩhurũkia athaki 7 a first team akĩhe timu yake second team kanya na rĩu kĩrĩa kĩamakirie nĩ kuona atĩ Madueke nĩyo kana nĩ aremirwo nginya nĩ gũbunga penalty but season rĩ we still have a long way to go both Manchester United timu ciothe mũbira no nginya wambe ũhũrwo no kĩũria by the taru ligi kanjiria next week na nĩ wega nĩ twari horo wa ligi ya Ngeretha weekend of course tũgũkorwo tũgĩkia maitho mothe mwena wa CHAN tondũ CHAN tũgũkorwo tũgĩthaka ngucanio cia mweri wothe no kũrĩa Ngeretha nĩ kũrĩ na athaki maragũrire tarũ timu ya Manchester United mũthaki iragũrire na mũthaki ũcio ararigithia tondũ rĩrĩ arabocire nginya arengwo mũcara na nginya fees ĩrĩa ĩcainagwo nayo nĩgetha athiĩ agathakĩre badge ya Manchester United etagwo Sesko Benjamin Sesko araugire na by the way kana Newcastle ni tutaga atĩ twagiana nao mũno ni maragiana mũno na timu nyingĩ tondũ ona hena mũthaki Jackson na kedona rĩu Bayern makirie kũmũruta thoko makirie kũruta Newcastle thoko ni maramwendaga no rĩu aganiki matirĩ na bahati mũthaki wothe ma target irabu igoka mũthaki weka yugira hake kiumbe niĩ no munyende no please areke ndenda guthakira baji ya Manchester United ona mundu Victor nake nĩ augire ekwenda kirabu kia Arsenal Brian Bimo nake nĩ augire we arenda guthakira Manchester United ona Kunya nĩ augire ona mungirehe mbeca mimi nataka guthakira Manchester United no kuririkania
ni kuonania the greatness ya irabu kana uria ringi kirabu kia na ikona in the prestige no yani heka unduke ho tutanarikia ri he tactic ndona irahuthirwo ni Manchester United handu guthikuria timu ni marenda muthaki ri magakora muthaki individually tugakuria kanjira atiri ku koragwo heagwo mbia cigana ati tugikuhe kina ukamba ri tugakuiguithia niguo athaki cio niguo ndiramenye uria timu ireka you know at the end of the day ni biashara na muthaki angeigwa uko araheo million 65 for example na ni eguka kundu ekuheo ona 70 ndagiaga guka so I think at the end of the day ni biashara na toguo rauga Benjamin Sesko aranyihirie mushara wake ona uria no gwekire nigetha atuike kuguru ni eriheire 2 million nigetha ahote guka so I think ona players mena dream ya kwenda guthakira kirabu fulani so wage opportunity eyo ri ndungireke slide ona Cesc Fabregas ni erite Arsenal ko mutiko nyendia ni ngwigura because muthaki kiria giake asetete ni enda guthakira kirabu kinari tiri kindu kingi murugamia taya rigi kianjiriria ya Ngeretha riu no twanjie kurora kuringana na timu igurite mukirora wanjitwanjirie nawe ni urona fiu after mifira 38 no kanengerwo ngerenwa ya Ngeretha how do you menya no ri mundu uri uramakia muno kuringana ria riu ihana riu matiri marathaka tondu mathaka wanjira no mathake magu surprise Man City ni one of the fiercest side no mareka maundu mao mehithite so tutiramenya uria mahana no timu magurire athaki na makihorera no timu igwitwo Chelsea ri niyo ni iramakia ndakwirite hindi ndakwirite atiriri ona uria yekire PSG ri ti ndingira tene yari mutino na coach wa Maresca ri andu mashabiki ba Chelsea geithikai ndakwira yarorwo andu on paper ni hana tegekorwo arabu irathire na gukuya tumithaki twa Brazil andu maretwa Estavio no cio itagwo Joao Pedro ai Chelsea no riu thina wao makinya game 20 mauga matirenda ligi football gods makarakara magakimatwara na ku namba 5 kuria marenda no ndakega kama mashabiki ma Chelsea riu ni mokirire riu biu matigire Manchester United rarikitie namba 15 kimera githiru kuringana na uria gurite ri no icoke the was 16 kana igucoka mbere ya 15 top 5 haya Arsenal rarikitie haya na ni kegoria giaku kana goria giaku Arsenal rarikitie namba 2 the last 3 seasons namba 2 kuringana na thaki cio ragurire Zubimendi gatagati yacoke ragura muthaki witwo Victor Gyökeres wa kuma Sporting Lisbon ndironekate ngithie that higher na the higher nigo rikuyarithia Ngeretha gwiciria no ithi tondu ukirora striking force itu ri iraturana mundu gwitwo Kai Havertz na Kai Havertz no ne chance 10 afunge 2 so agate 8 but it's a different story na Victor Gyökeres tondu ucio ni mundu nake ukugia chances 10 afunge 8 na kiria kihitagiria Arsenal muno ni ufungi wa bao tariu ukirora hindi ya City moire the other season tigeno irari haha Arsenal scored from all corners wings striking na kinake no warora top scorers chart ri ugakora hatiri andu ta Haaland mena kuria Amo Salah mena ku tariu mundu ta Kunya ne rari na bao 15 mbe umu ne rari na bao 15 no warora mundu wa Arsenal uri utongoretie muno ri ari Kai Havertz na bao 9 so I think ni improvement kugura Victor Gyökeres ni improvement area attacking tondu warora defense ni twikite addressed kurongereirwo mo that's ni ciathira Liverpool yakire uru muno last season leke tuge ukorwo irigidito irigidito muno makiria tondu kila mundu ni aiguite in terms of kureha thaki na gubanga na guthaki gucenjia mubangire wa thaki so igukorwo ikirendito uhoro matha mathirire tuingatirwo tugatoka na rucio kwanduka na generali tukereria maundu ma chana na kurugamirira mashabiki maria mothe matufuata muthenya wa umuthiri Chege waturaga kuma kuria mwena wa Karau na Shikuga kere super girl na mundu gwitwo Hiram Kanambo kuma Gatundu South mawakirishe mashabiki ndina time ya guthoma nginya message ya James Kiambuthi ugo horo tucokerie murori witu ngatho makiroragira Friday na nimegututumire message nyingi muno tutingihota guthoma ni undu wa mathaa but next time nitugoka tene nigetha tumahe ndaika ciao next week tutigeka ici cia thungu tugeka macinani niguo tumagayanie asante gaturekerie hau na nderongwire atiriri mundu gwitwa Karuiru ni mwarimu Njagoni ati ni ureha programu yakwa nduka wega ugacoka gathaka turimbo twega muno andu makena ni undu wa music
Bas kabisa. Katole kiria hau tabarira itu ya muthenya wa umuthi ya Betika iharo-ini. Betika iharo-ini gukagira muthenya wa Friday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 na rukira kiracokeria tabarira ya Kimuri. Ni reke ngwendere weekend njega hari ni hanyoro rucini tidia wega.